Sky Cable TV Kenya. Beyond the Real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sonny Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Akiri andikiri na kyo mama siru Nigia kule siana siya kwa ye Monyeni Wenda gatana ndoga kenge tata ngoko Elia Israeli Magitito Emigote Ariama Magitete Mameraga Toinele Inyembaidia Unavira Baiwanyu Elia Pariore Mutukeni Elia Israeli Magitito Emigote Ariama Magitete Mameraga Toinele Nyembaidia Uinagira Kaiwanyu Edele Aquariole Mutukeni Taemoto Taiwito Taemoto Oratali Yanga iwiko Igongona Irimboyo Waota Jacomo Indira Igombo Ijibasi yanga iwito Wasinaga Kugetwara Agonga na majina Bele yake Oge Kongo yagira Nikumenya Kuriore Waota Jacomo Indira Igombo Taemoto Taivito Taemoto Oratali Ijibasi yanga iwito Igongona Irimboyo Waota Jacomo Indira Igombo Enda moike na felicita nunga Ona wakora kainaita Nanienda muona ngagwananda Oya nyona wakora kainaita Nanienda muona ngagwananda Wale muthenya juma Nenda siriria kumuikia Imutware gwitũ Mũrang'a Oiga muonanie na ciari Imutware gwitũ Gĩcagi Oiga muonanie na ciari Agwa mũthenya kiumia Adina onye sini akinyire Oiga wakwa
rũracio ng'amie kana ngue mwana aigaga kwenda rũracio ng'amie kana ngue mwana na Jackson ito ndarĩ kĩndũ atiga no nyina atetagai aigaga tigai na Joyce endi witũ no mũnini aigaga tigai na Joyce endi witũ no mũnini ĩkũmonia enda mũingĩ ũrĩa tũtũraga Kĩjiti tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca tũi tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca kĩrĩa kĩngoro yaku nĩwenda mũiyũrĩrĩ na ningĩ nĩyo ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũyũ witũ na nginya ũthũkagia agatagia nĩguo gatingiara tũgakena atĩ atwarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũtikage indo kana tũgĩe thĩna ngĩgwĩtaga njata ya niĩ ũngĩka igũra ngoro yaku mwanya hau caitani akaingĩrĩra amunye enda witũ na ũribaribe ugage warĩ waku akwendete tũgakena atĩ atwarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ndorete na mũciĩ wamĩrigo ngethe ngari ũgeithia aratothe mbere agũthiĩ nginya gĩcĩcĩni kĩa mbathi itanahaica ngari ngĩtithia ona mũthondia anyũkĩire njeterera anini thikĩrĩria ĩna kaũndũ thikĩrĩria waice ngari nĩ ngũkwĩ niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe soinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona watĩra njoke no ngũka wa mĩrigo nĩ tũgũthiĩ wa mĩrigo nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya Marangwa takinya ngĩciria ngerie kwĩitha ongĩona ũguo natũ ngari yarũgama tũkiumania igerio rĩngĩ kũmũthaitha gũtonicoka thĩ kano nĩrĩũka akĩakĩnega kĩnjokeria ona ũguo ũraiga no tũthiĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka wa mĩrigo nĩ tũgũthiĩ wa mĩrigo nĩ tũgũthiĩ
gũciarirwo gwakwa nĩ kwaurire ngĩmenya aciarwo kĩgũtua rĩtwa rĩa mami kabura ndĩmonage kaingĩ na tondũ nĩ ngendete mũno kairĩtu gakwa ningĩenda kũrĩra thĩ ũyũ na ndothimi ciumaga ta ngũciĩ angĩkorwo waigua ciugo ici rĩria ici nĩ cia ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia Raigi ekĩra mwana wakwa nĩ wagathoni njita wega akamũciari irĩndĩ ikĩkira tondũ thĩno ĩiyũire ũgwati anatunguania mũno mũno mami nĩguo thomio gaikara wega era mĩtiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ ikana ici nĩ cia ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithio airetu gakwa aneneha aitũndũkana tuĩke mũri ũkanatengeranie na thĩ ani ũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ ũgũkĩra athikĩrĩria nĩ ũgeteithia athikĩrĩria nĩ ũgeteithia airetu gakwa aneneha mwambari endeme mwene omenye mũno kwĩaria ũthaka mwega nĩ wa ngoro tondũ njuĩrĩ na njuĩrĩ mami onengia gakwa no yenjo onengia gakwa no yenjo airetu gakwa aneneha yukona maingĩ makũgegia mũthuri ikarĩa kanjatũ ũcio ti endo cio nĩ ũrimũ aithia kũingĩire manene enjerera hekarũ yake enjerera hekarũ yake kendo kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩayaga kuoera wega ũtire kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩayaga kuoera wega yakoro wajiko engwendete na ngoro yothe yakoro wajiko engwendete na ngoro yothe igua ũrugi mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ni kũrũaranagĩra ta kũrwarĩra tondũ rĩ mwega igua ũrugi mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ oro nĩ kũrũaranagĩra ta kũrwarĩra tondũ rĩ mwega yakũrũga
Awajiko engo ende tena. Aya. Waigwa Jackson. Anakaneli okendiganeli andali Anyandiga bekaide tukanini okenyenda endere aitaendo Itakuonaga itianga oramo Anakaneli ndali gongogwirate Atireko iridia kenuak Atireko ikanakaneli Ejigua tamo kelia monyeli na waitera ndora wango misa muno wanyu bare unendaikira ndego-ini uranyona ndihaha thutha na ndithainie muno nyapende munyiti ogeni karibuni sana mugithi wa muthenya wa muthi tariki 31 ni muthenya wa mwisho wa mweri wa itatu turathi tuinĩkĩrĩirie mwaka ũguo tuingire mweri ũcio ũngĩ na Ngai nĩatũmenyereire nĩtũtwaranĩte wega na inyuĩ biũ mugithi wa mweri ũcio na ũmũthĩ nĩndĩrona mũrenda kũndekia tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mweri mani mbona mnacheza chini hivyo. Karibuni sana huko kwa Sky Cable TV Kenya na wapenda sana na mukiingia chezeni kama nyinyi tuko chini sana tuko down shares ziko chini sana muthina bena gotagia ndo na komera ne sokijira na tuingerire theinio mana na twefio Rose the Praiser nimekuona uko ndani sana mami na tena jambe kwetu aterere Edwin Jimmy mani majina ya kizungu mimi huwa inanikoroga mbona msijite majina ya kwenu. Very size nimekuona uko ndani sana tuendelee kushare twende hivyo na tuko chini yaki woi wagiuga twende mumenye twende fiyo share hii oria kwa hoteka oria tuko tweranite kaende sana bodo wetu Edwin Yekoikia ndayore muhiki mwega Kideleku nitumaga tigatira Ane are hatanire uana daina Rekejera ndionaga tatina daina Rone daina tengere agai akinyanda Rone daina irumi onumaga ningerumaga Rone daina Aene atumaga ndirikane daina Aene atumaga ndirikane daina Uralire odiongeano anandaina
umiromo na twetwana gatwandaina oikai kagato maito tandaina rekejera ndionaga tatwina ndaina rone ndaina ndingere agai akinyana rone ndaina irumi onumaga ndingemaga rone ndaina endini ingere na gai aene atumaga ndirikane ndaina aene atumaga ndirikane ndaina Tele aku tenda ni tena moi kiomi tawa ndaina moide tuare mubega ale modaka atole tuwa tokidere atora ndi irageria koikia ndaina Ekoine matigana no komorano yemigori irawa walimu edi okiorana na ndaina na keudio ni ungi akeika endinge migororia rone ndaina ndingere agai akinyani rone ndaina irumi onumaga ndingemaga rone ndaina endini ingere na thayo aene atumaga ndirikane ndaina aene atumaga ndirikane ndaina Mali ona sekondari awali mundo agotindeko tendesia niwe waligagia maturaga oe tokidagio pago pati netie wa motiro mundo eidagiando ia neidaga imwekago kara motumia wakuna yakora oniura na Ukaodia gakoya India Nedoka na motika kwe boy kidio wa mwe boy kidio tia ka umeta boy ne yue Nita wachuna Tena Edwini Jimmy Goko nwe tena kemote nya womo thigo kwaska Kemo TV Kenya nwe turatorana nake wega ta wega ithare gima Ginya aneria eredio gua Othio tothiete ithi handite ginya matha twatotana nawe ginya hendire kwihanda thai 10 na igere kana kedo itago thinashara na twena inige biyo twende amomire kitato kerekia pamotiro tario no iberagia certificate akuno ya to ugotire andinge gutwarira akengai dale thamya toi Namonyaka ndoduka viromwano mundo eidagia ndo bia neidiraga imwekaga kiara mutumia waku yakora aniora naha ukaothia ngakoya endia aniora na mutuku haha tena endu ni wito Sadio getotiga ogetina irobingirogoni yana agesoke kinene agekwania wa makanika ore iradi manesio endame tesagoku ikiura tambura kondo eiragiando bia nidiraga imwekago kiara mutumia waku akakora oniora naha ukaothia ngakoya endia yes tena mwana wetu endwe niche
Jimmy na niwe tuenda kemuthi ya womuthi wako wasika Ikebu TV Kenya tuwaito tuwana nitaweka Jim tatamani kawage tegera WhatsApp group nimewasalimia sana Wendo nino kakugane sali Ejo madenda ko eteirie Ejo yate yediara ile kosie Adi mosi akusia bendi oyaga Adi mosi akusia bendi oyaga Mami newe agoke iye kamare Tando akire Nairobi nanda kire Dena mwiro oendi ogesagi Nandalete kakwana saidi chiki Nandalete kakwana wangechi Asieti Nandalete kakwana modogo eto Johnny Sami Nimekuona kwa mitambo sana mami salimika sana Modogo toki ya mamwangi asante sana Peter Petrus Jindero Charles Kigosh Mukondani sana Asanteni sana Ukiingia share na utaki kabisa Johnny Sami cheza kama wewe Yuma kosie Yendako etirie Nadigisa Gite tonde mami Eke mwire Masio mare o maeni Nadietedi Kakona moi kionge Nadietedi Kakona moi kionge Wewe Mami ne Madoki nye kamare Tando akire Nairobi nanda tire Dena mwiro Oendi abechagi Asieti Nandalete kakwana suri anja Nandalete kakwana zaidi Nadina bena kuburika neta tafari ya muthenya umuthi ni ndoga bila ndo bewe to high production ni amaro gabe tafari na ya mugithi wa muthenya umuthi goko gwaska Ikebu TV Kenya ndo high tubako ikurehera kibage wekira kendo getigo riri live streaming services kendo tago wedding coverage burial coverage photo and video shoots event organization and graphic design ado high production no gemedare na basho ndo kwa weshiro mahina litari haraihu moikare hau metambo ine Nairobi otire Oire tu mosangi Takiana mosangi Kwanga kuendera Oraga mothoni Iria rigisagi Nariwe Nairobi Niengaga gwitikia Nariwe Nairobi Niengaga gwitikia Nyamea nindage Wewe. Arume mwatira Indukira muka Arume mwatira Ucia ni mutego Uthurio utira Karugano gaku Gathirire hau Karugano gaku Gathirire hau ati Nairobi gutira muhiki mushangi ona gutira muhiki mutugutani kwani iko nini wewe niliwaambia sipangwingwi Takiuma ndondoria Akinya Nairobi Kionio gwithondeka Akigura rangi Guthoria kieroha Kieriro ni wandu Nduri ndungitikio Kieriro ni wandu Nduri ndungitikio Nyamea nindage Arume mwatira Indukira muka Arume mwatira Ucia ni mutego Uthurio gutira Karugano gaku Gathirire hau Karugano gaku Gathirire hau Edweni wauga uachini Edweni Anyway anaitwa Edwin kana Edwin Jimmy ndio waratutwarithira mugithi wa muthenya wa umuthi wega tabega otagaba Wendo wako atitagoita maithari Manyona ngithie na nguo cithandũkũ Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio Nĩngũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ Tondũ ndona niĩ no ngũgere njero Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Jackson oraigua atia we Watuĩkire wa gũkomaga kĩrabu Nacio ciana ikara ikĩongoeka Cinyũragie kaĩma nĩndue nako Gaconokanga wa gũciarĩria Tũgakoma nayo
Yonyete shanga. Ukitunga watoyo nyuaga. Wacha mtatupeleka wapi nyinyi sasa? Moja kwa baba enda wechigatea. Tanto wa mwaka nonginya kwa kikitho. Maitho makwa matinyarĩte maithori. Kumaciro wakwa karĩkia gũkua. Atamenyete gũkĩtanda ndiwao. Ngoma nĩ mũrua thekaga gũkĩrĩro. Ngoma nĩ mũrua thekaga gũkĩrĩro. wewe shetani hapana cheka saa zile sisi tunalia. Shuga sana. Nacho Fidelis asante sana, John Musavi asante sana, Modoe Totas Kingosha asante sana. Phineas Ngero. Waka mũthiru naikiria karakara. Nĩ mũgekeni wa mbeca cia haramu. Cia haramu no ũrĩa ikũithie. Wagũra nguo wĩkagĩre irĩngarie. Kana mahoya makwa makinyĩre Ngai. Ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Yani Charles Kangosha anasema salimia my wife Dorcas na mtoi Bridget waambie na wa miss. Wewe Dorcas na katoto mnamisiwa na mdogo wetu Charles Kangosh. Osho ni hata hapo na motumia wa kama yao. Kai, oi, vivi. Ĩkũgwa nĩyoyagĩrĩrwo. Agĩkaba enda witũ rĩu nawe ũthire. Baba niĩ ndĩtindĩke. Yosho Moredio ndakuona ni waikira cheza kama wewe baba. Mimi nakuita baba leo. Ĩkũgwa nĩyoyagĩrĩrwo. Agĩkaba enda witũ rĩu nawe ũthire. Baba niĩ ndĩtindĩke. Kwani iko nini? Ĩya ndaga cia kũraigetwo. Namba magetha maenda witũ nawe nĩ ũiki. Kũingĩ wĩyonere. Okay. Ĩya ndaga cia kũraigetwo. Namba magetha maenda witũ nawe nĩ ũiki. Kũingĩ wĩyonere. Aterere modo wetu Brown Yakuza. Ni woka, pole. Magĩwa ithimo nĩwetĩkĩra. Banane wale gatũkĩikithanio nawe. Kũingĩ wĩyonere. Magĩwa ithimo nĩwetĩkĩra. Banane wale gatũkĩikithanio nawe. Kwanagĩre hakuhĩ. Yosho Moredio thengio muno ni ndona nwaje gwita andũ rathimo muno ni Ngai mwena nyogo. Modo wetu Brown Yakuza. Wewe mdomo ya tata, wewe unataka kuteleza wewe. Nitakuchuna. Jefi mwego kokana nĩ mũinũkire. Ni mũrario. Jefi mwego kokana nĩ mũinũkire. Atiti. Na iki arĩa megũkũma na riũa. Tatia. Yani aiki arĩa megũkũma na riũa taine. Taine gaka. Taina mataine. Taine karĩa. Taina metaine. Taine gaka. Tetema. Itetema. Wewe. Endoiname. Inamia. Itetema. Okay. Endoiname. Sasa nani atainamilia ukiangalia wewe? Wacha zako. Labda redio Yosho anaweza inamililia. Inamililia wewe. Franco Karaja na wa Umarum. Mama kaka kanua kako wa modele. Nitakudunga wewe na shindano unyamaze. Aire tu mwekwa kana nĩ mũinũkire. Aire tu mwekwa kana nĩ mũinũkire. Akira madhanu wewe nikikushika. Athuri arĩa megũkũma na mbeca. Athuri arĩa megũkũma na mbeca taine.
Taine gaka Taina mataine Taine kalia Taina mataine Taine gaka Tetema Taina mie Tetema Rosi jari ina mia Wanaweka shambare dia ina mia Kwani iko nini Urata wako akuma kwa nyukanuka Ukagera itora ria muzatho Igeithagia methia wambui Ina kirioko Anga na ngumwana na niki na niki Na niki na niki Na niki na niki tirari gari tena kia jamba Abisha sana zi bwana Naivasha Oka na gogo Ata mondo gitori ndege shambare gaterere Ama ni wacha tu kusoma hiyo Ajabu ito ndio eko wekatia Ongeiteria nyina wambui Ile divito ndio eko wekatia Ina ditima andora githu Na niki na niki Na niki na niki Na niki na niki tigari dari mena gajamba Haki leo kimudomo cha tata kinatuhokwa kimesemeko aje mimi sijasikia kitu wewe sasa kusema uinamilia ukiimba ni vibaya Imuti munene tuitokaga ni nyoni Awatire jambe kinya mwera gwatuka Yugete andu irwara ndatema na niki na niki Na niki na niki Na niki na niki tirari dari mena gajamba wewe Grace Kari asante sana David Getari thank you muno mudhodho wa keyboard asante sana Pauli Akuza Franka Karanja Ioria Fio Emoli wewe Kama kongeri otuko Jaji Tatia Andu aria matura kia maiko tene Iyo matugucĩrĩirie tũgĩũka kuo Baba na maitũ matũire marĩraga Makĩũria mwana ũyũ thitũ kauma tĩakwo kananda Nani alisema watu wanono hawawezi dance kama tata lakini mimi si mnono karibu nikuwe 1GB bwana Ya maikanga ĩro nĩ andũ aitũĩ Amakonia ngenda mabatĩrie Nĩguo ndainũka ndikage kwĩrira Eno na mĩago na njoyĩrĩ gĩa thayũ mĩrĩ Wewe Frank Karanja wachana na mimi ati tata leo ebudi yatika jana ukue kajege Jege ni mimi kuna mbali ulioniona mimi oh Ya maikanga ĩro nĩ andũ aitũĩ Amakonia ngenda mabatĩrie Nĩguo ndainũka ndikage kwĩrira Eno na mĩago na njoyĩrĩ gĩa thayũ mĩrĩ David Getari thank you muno Frank asante sana Jayam Baba Travis asante sana thank you muno Ndona no wanjitira andu karundo urathimwo muno ni Ngai na wikwo wega na witurire na gwakure meya itigaciarane kuo karibu museme tata ameruko bado hajaruko bado kidogo tu Ukainũka rĩa wakĩra kĩa maiko tenia Wanataĩrio mũtu na mũgarĩkia Tondũ ataĩrio ndemenya gũgĩtukanĩrĩ tata tewe na kilo 300 Kennedy Gatonye geitheka muno Joel Nyoro asante sana Fred King nimekuona umeingia sana Shaolin Shiko karibuni sana Kĩa maiko gĩakona rĩkuo Na ndirĩ hĩndĩ ndainũka mũciĩ Ngĩgũtaĩrio mũtu na mũgarĩkia Gĩkĩo kaiyĩro nĩ andũ aitũ gĩa thayũ kanana Mudogo Kennedy Gatonye sawa sawa thiĩ na mbere mudogo Edwin Arĩa athiĩ kũndaga mũtu Arĩa
iroka iroka ewe hane mundu waingira hau aroria no ucio raina ne Edwin Jimmy ne batwe nake na goko ne gwasika Cable TV Kenya mwago mutheri die unda kamotu die unda okay Sheila Don ndako na waingira. Asante sana. Sheila Don. Karibu kwa mitambo sana. Karibu Kenya. Ezekiel Gashatheki muno ndako na we mitambo ine. Odo ogwetwo JM Baba Travis. Unasema kaende. Karuke thank you muno. Charles Kingosha anasema kadayo ekuwa muno. What a talent. Thank you sana. Modogo to Charles Kingosh. Modogo to Brown Yakuza. Koradi yati omuthi. Grace Kare asante sana hata wewe nimekuona. Modogo to Fred King. Hey. Mkodane nyenye wote. Asanteni sana. Joel Nyoro asante sana. Shaulin Shiko. Kena diga tonye. Modogo to JM Baba Travis. Na kuona unasema huko ndani sana na hawezi hama. Unakaa hapa kabisa. Nokaje tena modo toke zijogona. Kezi Wangobe, Kiriga John, Skanjura in action, Rahab Karebo, Judy Kameri, Jengelaj, Honorable Eric Maina Kenya, na modo owe tuo na anietata tejoke. Asante sana mrokero karibuni sana. Hey, yes, saya. Modo eto David Getare, asante sana. Franco Karanja, thank you sana. No gedige saduda. No itara onagoko. Ejidio Wanyoike. Wewe hiyo jina ni tamu. Geshoma Radio. Geshoma Radio washana na mimi wewe. Franco Karanja asante sana nimekuona. Mudhadha wake body ona wano da kuona wewe nyorauga. Mitambo iko loud and clear huku kwetu. Kwa kwanyune kwa rafi orauga nokio how Brown Yakuza asante. Modoge to Elizabeth Wanjiko asante sana. Franco Karanja thank you sana. Rosi Jerry, oh, ineda kuona ma. Wewe ni muno. Na ndira menya niki kiratuma. Inyu na welewa sana. Na welewa sana, asante sana Brown Yakuza thank you muno. Geshoma Radio nida kuona. Haya, wesete kana bado. Mwibi. Uko sawa? No tokore. Sawa. Mugithi ni ogekore riu. Atimwambie atuimbie ile song ya Ben. Brown inaweka na modonge. Dorora. Haya, Sheila Don anasema hiyo gitaa inapigwa inalia kama katoto. Napenda sana. Wow, noigo raga nugogo. Tamonia kasema ilo leke. Neta wena sima ilo jega muno. Ate tata tomurehe. Demurehe ne osoro wa moki oirehe. So the other one way to end. Osidekera kaita dambete maida. Dona dunia tato alikana buka. Atometa neida amoiki wako. Aluana metoke marenda lugavia. Ekira anje dikera ndawaria ikemera. Kana mwendo akomete Kenyatta Andwa jikwere gane jetiero rasi Akimenya adina dina muingi Yedie baba monini demo ya rosi Ore kane kendo ketikelelia Odoniwe totie irone baba mutiari Atitwana tena tutiage wame Sheila Dola anasema anatukunywa na usiambie masali ya vile nimeza. Sheila Dola buingia na watu 10 hapo. Tag watu mama. Alafu fanya kitu inaitwa sharing kabisa. Ateka uneka joya kabisa. Kena diga tonye M. Thank you
sana. Grace Kare asante. Eyo dike Madibaba Shiro asante sana. Akauga moja ya Dr. Meshoki. Dekole ndio dora ikuche. Abisha sanezi. Utwa ego pida ni amenye goroi. Ali na monya kangana kore ndo. Iga monya kanga yange na kendo yake. Ogoite moni ni dali kendo kiona. Tini ni modo na haha. Oi baba, ito ni wataira. Ao era, baba modini. Anda karalia, yende ametena. Ondo ababa, ito ni akuida. Nare tonga, inene itora. Akundaidia, tonga taidia njia. Akundaidia ni tonga taidia njia. Kende ndipo uweze kiomona shela dola santa sana. Atetata salimia pe ya dola kiwa kawagware stage 2 na ubusho anapendwa sana. Lakini umesema anawakunywa, anakukunywa sawa. Asante sana shela dola de kiomona. Nichome. Ama niwache tu. Oi baba, ito ni wataira. Nao ewega, baba monini. Anda karalia, yende anetena. Ondo ababa, ito ni akuida. Nare tonga, inene itora. Akundaidia, tonga taidia njaro. Akundaidia ni nonga taidia njia. Okera, Cyrus Kishman asante sana. Franco Mawaya. Wewe. Wewe. Ona taita kana ngeta. Etalie. Ende tio hora. Okaroho. Eka ego yuwati. Tuane ka evalidi de kiomono. Grace Kare asante sana. Jale nyaro na kuona uko ndani sababu unasema sikiza kitaki. Ila kunywa kere. Yeni hawa kere view. Amane wakerekia talie nakana wera Yedo amane wakerekia talie nakana wera Ekorera dienderera Kage tuetara ngaradali Ona taita kana ngeta talie Yote tio hara Tuakinya hale hato nyondori Waina maita taiko miogua Natuo Naiga natuo Tunyo anako akune toiria Wewe Talie Tapito neki Wani ni mimi nilipa Tunyo anako akune toiria Talie
Ona taita kono kita Tariye Dede tiro Kona taita kage bitawe Dari Okay Inde tiyo hara Ate na tuo Daiga na tuo Tunyo aja toa kule tonini Okay na Tariye Ati tuoneki Nakuone kae valini tuwakari Tunyo aja toa kule tonini Tariye Twagatira Eko orera nierera rera Kagia itueka rekoro tari Ona taita kono kita Tariye Ede tio hara Kona taita kono kitawe Dari Wewe Tonyanda tuwa Grace Kari Okay Eta inene athie na nĩ aturokia tũmwĩra reire kanderia wendete ĩgathiĩ Waga imwendete waganu si wana wambia nyinyi si wana wambia Grace Kari Ocia inene athie na nĩ aturokia kanderia wendete ũmwĩra reire ĩgathiĩ Mũtũenagia tũngĩnyua maĩ mũtarĩ nake rĩu ũgũikara ũguo yathiĩ Mũtwĩraga ĩ ndũngĩkoma mũtarĩ nake rĩu ũgũikara thĩ nginya gũkĩe Gĩtagia gwitũ hĩndĩ atathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjiji akoma okĩrio tu tũkĩiga na nduge kwaheri akoma okĩrio tu tũkĩiga na nduge kwaheri Kanjafu Nĩrĩngĩtia thena rendio na nguo na kĩnanda na iratũ na macuka mothe Kanjafu ndatũragia kĩndũ na iratũ na macuka mothe Kanjafu ndatũragia Maĩtia maku kĩongo ngũtuĩte mũrata na ngĩtwara borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa ndanakuona nayo tũraga wĩithĩte kĩongo yo nĩ ndagĩkũnyita nayo tũraga wĩithĩte kĩongo yo nĩ ndagĩkũnyita Taita señorita ona karo nĩ ũmenete ndũkarege ndũkahĩtũkia tangeithĩtie señorita tondũ nĩũĩ warĩ wakwa kĩringĩro tondũ nĩũĩ warĩ wakwa kĩringĩro señorita
rangi wangu nyerere ukituka kurorete na maitho makwa kahituka uria wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ sinyorita. Wanda wetu John Kamau, asante. Rebecca Duarte, thank you muno ninakuona. Grace Karia, asante. Sheila Dora, asante sana. Yoni Gari Nyara togo soka tororio kumaya unalikuwa rwembo ruinirwo guku Matingira thokia mutwe na maeni asiuga njega njĩraga tũrĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte gĩthagĩa wega na gĩthiĩre sinyorita gĩthagĩa wega na gĩthiĩre sinyorita wewe enda kabisa Rosi Njeri ngata wagĩtengera ũyũ ekuota bomu nĩ ũkũmwenda aimina ũkĩakũinagĩra etagwo mũndũ gwĩtwo Edwin Jimmy na nĩ wa Jimmy ũrĩ ũmwe nĩ egũtwĩra ĩniĩ mama we ũganirwo gũkũ Ngai kawamahe kĩ hayaĩ wanasema uko moto sana by the way Ndinapio tuweke wakwa ringi mwendwa ona nyamũ ticio ingĩendire kũraranja nĩkwaga ticia ke nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita waikawisu anamalizia. Imagine nilikwenda anaenda. Imagine masaa yake imeisha lakini atarudi. Leo goko ego coka maita tatu ene. Agitukenetie muno thutha uyu. John Mũrĩithi wa Ngasi. Kai nĩwoka. Karibu sana. Honorable Eric Maina. Nĩndakuona nawe. Mary Kamwaũra thengio muno. Rebecca Duarte. Mũndũ wĩtagwo ng'ombe wa Kakamega ũkerwo ũkie na gũkũ ihenya mũno kana ũke sawa. Ero Susana, nĩndĩendera ũrathimo thikũ nyingĩ mwendwa tũtiaranĩirie nĩndirĩaga ona toro ndikomaga nĩmeciria gũkĩnyingĩra mũtwe nĩndaririkana mwendwa rĩthĩ cia kũraya nĩkĩwanire athiĩ sao ndarĩrĩria nĩ mĩeri ĩtatũ mwendwa tũtiaranĩirie gĩkuma wandigo nĩ harĩ ũndũ ndathomire nayo naenda itingĩgũrwo na mbeca tondũ gũticaga nĩngaremwo nĩ gweterera Aki, kivioni pale YouTube. Nyinyi wapenzi watazamaji, mashabiki mwa The Maskai Cable TV, nategera YouTube mukore jambeyo ĩrĩa ĩta Edwin Jimmy harĩa YouTube. Nĩ mũigua ina rwĩmbo rũnyoroku. Ai, sasa kukosa kwenda hapo ni kuambia watu nini. Na wakinya hao wewe kwa subscribe to YouTube ya Sky Cable TV Kenya. Tafadhali cheza kama wewe pia saidio. Gathie wega biũ. Jeni kama wasate Rosi Njeri akajira matata rĩrĩa ngateyo. Nĩ ũriona ndukamake. Ũcio aragũte ndũkĩoĩ nĩ mũrata. Nĩnjũĩ ndangĩgũte. Sheila Dora anasema mwambie karibu na karibu tena aache link to subscribe. Sawa ndambura etagwo Edwin Jimmy harĩa YouTube. Rwĩmbo rũretwo atĩa? Rwetwo South Arabia Madima jethe hau Edwin Jimmy andika Edwin Jimmy tu nĩ ũkũnyona rĩkia rwĩmbo rũu video coming soon ũkorwo ũkĩmatarĩria hau wega tondũ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria hiyo ni moto aki hiyo wimbo acha juu Ero Susana nĩndĩendera ũrathimo thikũ nyingĩ mwendwa tũtiaranĩirie nĩndirĩaga ona toro ndikomaga nĩmeciria gũkĩnyingĩra mũtwe nĩndaririkana mwendwa rĩthĩ cia kũraya nĩkĩwanire athiĩ sao ndarĩrĩria nĩ mĩeri ĩtatũ mwendwa tũtiaranĩirie gĩkuma wandigo nĩ harĩ ũndũ ndathomire tayo naendo itingĩgũrwo na mbeca
ndikaremwo nĩ gweterera. Ati thayo na wendo itingĩgũrwo na mbeca. Ngai, rĩu narua nĩ rũhiũ arakĩgũtha ho. Okay. Ati na nĩguo mwega wake. Wewe malizia bwana. Rĩrĩa wathiaga nĩ twarĩ na karĩko, wendo waku we ndũkahe mũndũ ũngĩ, kĩgwĩkĩra mbete nawe mwendo kĩnjĩkĩra, kĩndĩ kĩonereria gĩa gũkũria wendo witũ. Ingĩ-imagine ũkĩhinga bũrũri ũcio, ĩkĩonire athiĩ saũ ndarĩ mbia, nĩ mĩeri ĩtatũ mwendo tũtiaranĩirie, thiĩ kuma ndigo nĩ harĩ ũndũ ndathomire, tayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca, ũndũ kũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera. Ati we mũndũ wĩtũraindũri kamagũrera karo maina atĩa. Ati tandamurie kanenda people, nyinyi mnachoma. Sawa sawa, nenda oine chorus tũrĩkĩrĩrie. Hello Susanna, nĩ ndĩrahũra thimũ, nĩ thikũ nyingĩ mwendo tũtiaranĩirie, niĩ ndirĩaga ona toro ndikomaga, nĩ meciria gũkĩnyingĩra mũtwe, nĩ ndaririkana mwendo rĩ thĩ cia kũraya, ĩkĩonire mathiĩ saũ ndarĩ mbia, nĩ mĩeri ĩtatũ mwendo tũtiaranĩirie, thiĩ kuma ndigo nĩ harĩ ũndũ ndathomire, tayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca, ũndũ kũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera. Ati nĩkĩ wonire wathiĩ kũ? Saudi Arabia. Wewe Rosi Njeri, arĩa othe me majuu, Ngai ndaigua nĩ moinĩrwo, arĩa othe me majuu mwena wa Germany, Europe, kũrĩa ũguo gwĩtagwo atĩa, France nĩguo gwĩtagwo, arĩa me kũrĩa mwena wa Qatar, Dubai, nĩ mũigua nĩ mũinĩirwo rwĩmbo, mũteng'ere YouTube inyuothe mũthi mũsubscribe tafadhali, subscribe ra ijamba ĩno biũ. Yes. Haya, geithania, Kasha, reke Jackson ambe oke aine. Arĩkia rĩ nĩ mũkũgeithania o rĩmwe mũcomoke o rĩmwe by the way. Handũ wa gũte matagĩka tondũ nowe ũrakĩmũringĩra nyamũ ĩ. Ndenda tũthiĩte ndagĩka ithiĩte biũ. Na by the way mũtikehere mĩtambo-inĩ twĩna surprise ĩrĩ ũguo ũmũthĩ. Twĩna ageni gũkũ. Niĩ ndathitũkĩra ageni maingĩra. Ndamona maingĩra thĩiniĩ biũ. Maingĩra thĩiniĩ matonya. Rĩu koguo rĩ itabidi mũmefumiria mpaka mchue ni akina nani. Jambe ĩyo nĩ ina wega biũ na nĩ yangenia. Andũ taya makoragwo kũrĩ uma Ngai. Ati sema Dubai wewe, mimi siwezi sema Dubai, nasema Tufai. Ala, kwani mtanipeleka wapi? Ati tata ongerera ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩ cigana ndĩhe. Wewe Rebecca nĩ andũ ũtangaga we. By the way. Na rwĩmbo rũu nĩruo rũkambia show ya rũciũ to kwĩna mũgithi gũkũ by the way nĩ ndaririkana. Kwĩna mũgithi tũgakorwo tũkĩreherwo nĩ njamba ĩrĩa ĩthigithaga gũthigitha gũkũ ĩtagwo DJ Fisi. Niĩ ndĩmwĩtaga Fisi no nĩ Fisi. Nĩ agakorwo akĩrehe mũgithi mũthenya wa rũciũ wa gũthaka nyĩmbo icio ciothe. Na rũu nĩruo rũkanjia tũthiĩte wega ta wega. Kuoguo inyuĩ mũrauga njuongere mathaa ĩ. Rũciũ mũtigakũrekeria. No bado nĩ tũtigĩtie ndagĩka cigana ũna. Tũtigĩtie ndagĩka cigana nĩ nyingĩ. Tũrĩ o gũkũ Rebecca. Tũrĩ o gũkũ ndũkaigue thĩna ndũkehere mĩtambo-inĩ ũndũ ũgwĩka no gwĩtana biũ. Tangaza msimamo waite kabisa. Steve Wamoro thengio nĩ ndakuona. Sheila Doll asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo ati hatuwezi toka ala si nimekusho leo. Na leo unaongea vizuri Sheila Doll. Nani amekulipa? Tata wagĩtengera waugire ndikanĩrĩra kama kana gathanirwo ndemethi. Negokuania no kuina kwena ageni megukura ni mekuina by the way. Haya ndenda tukure andu a Ngai, ndenda tukure mathati mega. Ma time ni mbaya kabisa. Ma time imesonga. Kennedy arauga atia Kennedy. Ati msafiri wa bypass. Derekuone wa Deile Lizvik. We, nani alikwambia ubadilishe jina sasa? Leo mwashenjia marĩtwa rĩ ngũmũmenya atĩa. Lizvik mami hai wewe ta nĩ twethane thutha ũyũ mũga wa gĩkambura mae buratha nĩ ndakuona nĩ woka karibu.
Haya, Jacksoka. Atilia niko soba sijakunywa chai hata unaonekana. Mbagi wa inaina tatawage tegera ndiage kinya. No waingira karibu sana. Jackson unimetwe na wewe utokora gukura leo. Sauti yako ipande kupanda venye huwa inapanda kama kawaida. Okay. Ni mwendo ndagakwandikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingĩ wakeri ndina gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby yakiri ni mwendo ndagakwandikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingĩ mũno wakeri ndina gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ baby Eni yotomaga ajiganire nĩ ũtangĩmenya Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Mbere kama unatheka fio Fred King anasema gaita namba we niye nikendeka nimefanya nini sipi nimekaribisha brother yangu mboga wake kabura kuna mtu nimekosea Komisaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare ngethe hanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rĩmwe ngomicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare ngethe hanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ baby Eni yotomaga ajiganire nĩ ũtangĩmenya Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Wewe Jackson wewe ati unawaua Umewaza kuwakunywa na stroke kwani leo niko na kina nani kwa studio haki na mashabiki leo wanatoka moto hebu ndio ingira ugatiriri ala huyu tena ama kete ndio karete Imwe ngomicaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare ngethe hanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ baby Eni yotomaga ajiganire nĩ ũtangĩmenya Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Magi wa Inaina nĩ gũthiĩ na mbere na kũnjĩtĩra andũ kũu thengio mũno ũrathimwo mũno nĩ Ngai Sheila Doll ati wewe unasema nini wewe ni ũraga rĩmwe Cyrus Fishman Asante sana nimekuona uko kwa mitambo sana karibu Daddy Joki wadogo thengio mũno mũndũ ogwĩtwo John kama uno gwĩkenera tamaka mwĩkenere imbogo wake kabura nĩ aroka soon Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũria igũrũ rĩakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũria igũrũ rĩakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ baby Eni yotomaga ajiganire nĩ ũtangĩmenya Yotomaga ajiganire ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Ũngĩkauma Nairobi ũthiĩ na Thĩka ndũkana tonye taũni ya Ruiru ona ngari ĩngĩ gathira maguta wa nyina nĩ kaba ũrare ngari-inĩ aikia Ruiru kwĩre cikindago maremire batha towe ũkũmahota maremire batha towe ũkũmahota Airetu a Ruiru nĩ muona ũru ati ũmũthĩ nĩ kwega ma thengio mũno mũndũ wĩtwo Rebecca Ndwati Magi wa Inaina asante sana
Modo wetu Sheila Don thank you Mero Kamora kauga show iko sawa, asante sana leo. Sawa sawa Jinjeri, nimeona umeingia unasema nimefika, nimekuwa mko ndani sana katambe kutamba. Tozi na mera Modo wetu Jackson. Ene gotora ku magia tata hito. Ena kakumia ena edua maito. Ata hito Okera. Teli wadoka ariganira. Aire tuaroiro kwera sikidogo. Maleire duito akiaragana. Okay, Jinjeri asante sana. Sheila Don. Kaende kuenda. Ni moto kubwa. Gotora ku magia duito. Ena kakumia kariuki wa maike. Duito yakarire roiro. Akejera ka Jackson ene toinoke. Aire tuaroiro kwera nene makohea. Ne mahona koraga imuonoki. Ne mahona koraga imuonoki. Modo wetu Mero Kamora thank you like Lea Saibo asante sana, nimekuona uko ndani sana, mnasema moto kubwa. Na tunagania iki muno. Okay. Watadoka majire ative kona dokatiga. Gitumi kona wetiwe maito ajiro. Bere yaku ndari na ingi ndendete ngeninira. Magithie nie ndiamenyire. Magithie ndiamenyire ona ndimorete ndogonye. BK wanyo ikene waingira karibu sana, weigwe we muci haria haigirire. Menya na ndia ndamukarete umoja. Akiendia tumandathi aenjete tarukona. Aenjete mathego akaenja nginya mbutu. Ĩndĩ niĩ ndamuramire. Ĩndĩ ndamuramire. Ora makina mana byakina makikora ndani. Cyrus Krishna asante sana BK wanyo ikene. Okabamba kimuthondeka nginya gĩtendera. Tũrĩ ũkinyoroka tũnyama tũtakiagaga. Agana tũtagaga nginya kĩmeria mathiaga. Akĩona gĩa kũhiũragia. Akĩona gĩa kũhiũragia. Kĩonje kĩrumaga mũhiũhia. Eka iko igwatia. Mũrimũ nĩ mũmeri anyitaga ka Jackson witũ. Ndarora mũno ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Tiganĩre China witũ niĩ ndingĩaina rũrũ. Kweri gũciaranĩrwo, kweri gũciaranĩrwo, andũ aitũ gũtingiuma mbũri. Rũke rũmwe. Wewe. Mathaa mathirire makaenda ikasiathiĩ ihenya atĩa. Mũrimũ nĩ mũmeri anyitaga ka Jackson witũ. Ndarora mũno ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Nakuo kũrora mũno atĩ kwĩra we ti gũkua. Okera. Ĩndĩ niĩ ndamuramire. Niĩ ndamuramire. Ora makina mana kyakina makikora ndani. Ate magiwa inainoroga kuoko kasi kuboeka. Si ni ukweli? Hapo si uongo. Asante sana. Eki ndio wanyo ikethengio muno Rosi Njeri asante sana. Sally Queen. Ndaciarĩirwo itũra rĩa mathĩna maingĩ itangĩhota gũtarĩria. Tiga nĩ Ngai warĩ mwena wakwa andũ aitũ niĩ ndingĩgĩtũraga. Niĩ andũ aitũ niĩ ndingĩgĩtũraga. Eka iko Rekei igwatia. tuge Ngai nĩ mũnene. Nĩatũhotanĩire mbara ciothe. Mĩkurumĩri kwaga tũrikia yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ. Niĩ yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ. Karosu Njeri anasema sasa tata poa sana, karibu Kenya. Oh yes, Morio kuigua wega utamu mpaka ndani ya kianani. Tũrathi tũrĩkĩrĩire na mũndũ wĩtwo Jackson. Gĩthomo ndathomaga ngĩingatagwo nĩ kwaga mbeca cia kũrĩhĩrwo. Ndainũka mũciĩ ona irio gũtiarĩ. Maitũ akanjĩra nyambe hurũkage. Niĩ maitũ akanjĩra nyambe hurũkage.
reke ituge Ngai nĩ mũnene yatũhota nĩire mbara ciothe nĩkũrũmĩrĩri kwaga tũrikia yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ ĩniĩ yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ inua ate mũndũ wĩtwo Lailevine niĩ ndakũramire ngĩkũrama ngĩng'ang'ana we ũkĩnduma kĩgũkwarĩ wewe hiyo Kikuyu ni ngumu haki ũgwati mũnene warĩ mũciĩ maitũ agũraga kamũtũ karĩa kanini twarĩ aingĩ kwagua tũtikaiganirie twarũaga tũkĩũrania mĩkũro niĩ twarũaga tũkĩũrania mĩkũro rekei tuge Ngai nĩ mũnene yatũhotanĩire mbara ciothe mĩkũrũmĩrĩri kwaga tũrikia yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ niĩ yarĩ nduma nene ta ya gĩkuũ kona uma kũraya nĩ magũtirio ngĩkĩmenya njĩra ciaguo rĩmwe ndoraga kũrĩa tũmanirie nawe ngamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra kweri ndanu nĩ wameneire ũtanu rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu ngĩjĩtĩkĩra mbere arata na andũ anyu kĩhe mbũri kĩheo tũtumia athani rĩu ndani wanyu kutetaga mũthoni wa gĩtata waku kutetaga mũthoni wa maingire tũcemanirie bara nyumĩte Garissa twathiĩ tũkĩire harĩa ũtanakinya mũingĩ ngĩhoya rĩbuti karia rĩa warĩ thĩinĩ twacemanagia maitho ngarora na ngũngĩ ndethe rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu ngĩjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu irehe mbũri kĩheo tũtumia athoni rĩu ndani wanyu kutetaga mũthoni wa gĩtata wanyu kutetaga mũthoni wa Wandeka Evelyn tata wagĩtengera May you never lack darling you are doing a good job akia nani wewe kwani nimesikia aje kwanyina wagathani orereria biũ kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya horana atĩatia na thenya ya mũciarĩre tatama ndũnyonererie ĩkaĩ ngũigua atĩa gathania kũyaga rĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri coni no ta nyamĩthigi nokĩa nyumire kayore tatama ndũnyonererie gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa mbũri Shamara wewe okay ndinarĩmborwo mũthia ndiahotaga kwĩharũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana nginya harĩa twainagĩra nayo ngoro yaũraga o kairĩtu tigathoni mũtathani akĩanĩrĩra akiuga ka Jackson aingĩre mũingĩ watua gũikaikania tona twoyago na igũrũ tũrĩa tũkuĩ tugage ndandi ndwara ngamũgeithie gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa mbũri gathoni nĩngwenda tũkanage mũthenya haya ũkai mũgeithie roreri tũthiĩ nĩ warambia geithania ũthiĩte ũguo mani mwacongoro scientist analyst wageka mũkauga njamba ĩkuo biũ na nĩ maĩkuo ĩno ĩcete yũkĩte gũka na nĩ ndĩrona nĩ improve ũguo rathiĩ rĩ yũkĩte wega Rebecca Ndwati thank you mũno Karosu asante sana Rosinjeri asante sana Bisha Sales asante kuoneka Evelyn Cyrus Gishman yes no urambia kũgeithania na nĩkĩ mũhana-inĩ andũ aya mani mũkĩhana-inĩ biũ ũrĩa sawa geithania gĩtagwo ka Jackson ndĩ mũini kana gaithanga nĩkĩ tata rĩu ũratheka thĩna waku nĩ gũtheka burĩ
Ndio theka Jackson. Tamakatigana na ali theke tafadhali Jackson aketheke. Riu tata ai Ai mambo githio ndwagithira na ihenya muno tamakane ndagika uria cirora ndagika uria cithire ma uhindi onge ugoka tene no ni ugeririe muno geithia mwiroreri we uti asa geithakia mwiroreri uri hau uri ndina kanda ya etagwo Edwin Jimmy wewe modana ndoke yaria Jackson no arikia social media guothe etagwo Jackson wa mwetha kau ni ukumukora na niguo akoragwo na ndona ni improvete biu esete riu rita riri uria tuthiite hey jambe no niwa muracera nayo tacera nayo biu tondu ni ngenetie biu ingenetie muno thutha uyu yes geithania mundu witwo Edwin okay njitagwo Edwin Jimmy ungidora YouTube, Facebook, TikTok kwanza moni follow TikTok watu wa TikTok Rosinjeri munasikia ati utagwatia tago Edwin Jimmy TikTok jitagwo Edwin Jimmy Kagwe na kuko giguothe ni Edwin Jimmy wothe watu wa TikTok mumesikia maneno mtafute Edwin kule kwa TikTok Edwin Jimmy Edwin Jimmy Kagwe wa TikTok Kagwe wa TikTok yes sawa haya thenge muno mundu wetwo Jimmy na twagweta ringi ndugucoka no nginya ingiuka no akeni andu amani makenete urorio kana ni uri mundu nie kiu ndigocoka ndigwaga gukuria nie wa mundu ni harito wa mundu ni harito ha ni mukumacokeri thutha wa hema tondu no ndiriuka ri ningi ma jetha Facebook ntwakwaria niguo tumenye maundu maingi asante sana wetwo Edwin Jimmy ni twakena niwe ne guka guko na twagweta ringi ugacoka asante sana tukithie mwari na njambere ai haria niguo tweke ya kuingira kundu guku wituringithire nyimbo ithatu nayo icomore ogwo aya asante tondu ndegutwirite ni aroka kwanza ona tutire ndu tukumenya ni aroka kuoneka Evelyn asante sana mundu wetwo Simon 68 no ingira Rosinjeri asante sana man mwazi wangu ana unasema ungwaro well represented asante sana ukajitira mundu wetwo yule mpale mwene igikira kajuere in action wa githafai mundu wetwo Bisha Sanes Elizabeth Mwangi wa ng'ombe wa Kakamega wa Ngari wa Nyathuna makerwo maingire mwena uyu na maikare hau tatana kuoneka tigana na nie we ate mundu wetwo Rosinjeri aroria kaingo yu na mwene na nie ndekuwa muthi nie mutigo ikara mwembo ekithitie hau mwicirie nie nguikara uguo murenda nie tinie mundu owetwo Bernard Sumariga getwo mwena ni mundu wetwo Mwan Mwas asante sana Rosinjeri thengio muno Evelyn akauga tucemanie TikTok mundu wetwo Edwin sawa tuna murasta mani kai Jarastafara wewe karibu sana mundu wetwo ero kaende aya twende karibu sana mundu wetwo Soloma Uwano unawaua kuwaua round hii upendi mchezo sawa thank you sawa thengio muno ndenda tukura na mundu wetwo Soloma Uwano geithia mwiroreri no okay mwiroreri ndakugeithia nijui no watinda wega hari uri ngaigua mu akurathime thengio njitagwo Soloma Uwano na ni woka ndakena guka uko twina tata riu tha istu hari andiri tukina tata Monica urigwa atia na ndiraigua gukomera unashidaga ukinisubua tata ndiraigua ngomeire gukomera mera ti hindu woka guku ni ukite maita maingi okay ni njukite ringi na anti ni mundu mwega na ni aroraga andu orethe me ground aria matarahota kumenya platform bata no kumwetha online Facebook na ndungi mwariria age kuripurae thengio muno hau ndakurutira ngobia ya ngoro asante sana mundu wetwo Soloma Uwano ngai ndaganwo muthe ndie ndagano uria ndagano aya ndituthi na mbere na rwimbo mundu wetwo Solo riu yes mundu wetwo kuoneka Evelyn asante bro wa pipeline thengio ndamshibare wa ndogone ndakuona ni waingira thengio muno na ruthi na mbere na kunjitira andu ukauga Kayale Kona well represented asante sana mundu wetwo Rosinjeri mundu wetwo Cyrus Kishima ukauga ni kwega Abisha Salis asante sana mama tunakupenda sana karibu sana Man Mwas hata wewe nakuona uko ndani sana mnasema Solo wangu and rest the wall and shut up popo twende sasa we sawa kana
twambe tũtesti tũigue nyama ũrĩa hana kũringwo gũkũ. Okay. Kaĩ ngũigua atĩa? Mainira Coach Maina Manchester getwo mwena ũyũ nĩ mũndũ ũgĩtwo Damshukari wa Ndũng'ũ. Smart Bashari asante sana na kagetwo kĩmwena gĩkĩ thengio mũno. Ambira wa Kenya na Ivasha gĩthia kĩgoci na mũthuri wa mũthĩgi ũrĩa wĩtagwo Ngĩndĩ nĩ mwanjĩkire wega mũno nĩ kwekema nĩkĩo njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkindĩire ndĩmatũra ndũgĩra kĩmenyamenya mũrigwa ũcio nĩ wakũra na ngiuga tũtiamũrĩte. Maitũ witũ nĩ wanjiarĩire mwarĩ wa Mbũa ũkĩnyongithia biũ nginya ngĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na kũhe matũgũ maingĩ na mũtumia wakwa ndakũnjiarĩra twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ. Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Alvira Nyambũra mwarĩ wa Gathawa Samina wacege mami wakaute Murang'a na mũthuri tate ngũraga ithe wa Nyamira. Thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire. Ngai amũrathime na mwana mĩrie mĩaka. Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Naciarĩirwo gwitũ nĩya kanyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ andũ karũvĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka ũtangĩrĩmĩka. Ciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa Kĩganda. Aria maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ. Ndatigagwo o kũu mũciĩ ndeithagia tũgondu ndeithagia tũgondu. Etagwo mũndũ ũgwĩtwo Saloma Wendo guitarist nĩ mũramũigua ũrĩa aramĩkunyama akĩrĩ hega biũ. Ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanĩrie ndũndũ na aciari enaria maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna kana nĩtũkeguna. Rĩrĩ HBR nĩndakuona wĩthĩ-inĩ Kanjuĩrĩ in action, asante sana. Kanjuĩrĩ kwenu watia mũndũ ũgwĩtwo Kanjuĩrĩ witũ. Ala, unasema tu nilitafai kina Ngop Nyandarua account well represented. Asante sana. Ndarĩkia gũthũ atete. Nĩtũthiĩ na mbere mauano. Okay. Twĩna tata Moringo ũmũthĩ. Ĩma nĩwe twĩnake ũmũthĩ na mũndũ wĩtwo Solo. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩnonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩheo nĩgetha ndeithia aciari akwa no githĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ
Tata Monica no amuririkana. Ndamuririkana muno muiretu ucio. Ule wari haria Mombasa. Ucio wari na haria Ukunda. Andu hendagio mabati. Hau uguo hendagio nginya manavu. Wetagwo munavu kana andu metaga managu munavu. Na madathi metaga timahamuli. Hau. Ni olimo. Kuoneka Evelyn, asante sana na Siplaza, asante sana. Mundu wetu Kajwere, asante Mary HBN. Edward Githinji, mheshimiwa mtarajiwa. Nimekuona uko ndani sana. Nitwigite ndugu na muiritu yatumire njure muci na maisha mamambatha ona marua nditumatha ona king'otore ndire igitumira maitũ na iritu agatia andu wega Tata Monica. Tiga wĩigue ngĩ watũmire njamba hĩngĩ icio etagwo JB Maina. Tiga wĩigue rekire ũmĩigue. Sawa ndogo tusiba. Okay. Edward Githinji, thank you muno kauga niko tu hapa Royal Bypass Big Electrical Shop nimetulia. Sasa ndogo tu Edward Githinji na ndogo korogo gitwirorera muthenya wa mothe ngai wapo ya kwenda na gwike wega na kurathime muno. Koroniye ni ndovi ningia umenyereire manduke orire thi koroniye ni ndovi onini okagore mwe ningia umenyereire mariwa ritana ndua Fatumana Nyambura na muiretu akinyi atiatia ndaraga ngirita-ini cia nduka na ndikiona sauti atinajaribu kunyorosha. Hiyo ni po. Nenda zile tianenga ka nyumba ya mahiga. Igekeme akili ali. Na hiki ali mwana yo aliona. Wewe ni atigendera ikabodo kwa Nyambura na muiretu akinyi batuire manana ya mutasi eunire daraga gigitainisia na ndingio na moyo na watowe twakonyua. Karibu nifunze kuimba. Sasa tuthiete huko bodo za mauano kana sana. Nienda toire nyine kagideria mushufa aire tware thaka othe mari akwa igeciriria gwekondo nienga wambiririe ngaiga wikaro cioro tagakinya. Rosijani ndake muna daradara Alex, asante sana nimekuwa na picha sana. Fatumana Nyambura akinyi watuire mananagia euni ndaraga na moyo na watu wetu Fred King, thank you muno. Daradara, asante sana. Mere muona. Watia rwembo bwana nuthu. Eta kwa moto ito solo mauano guitarist. Ayawa, ya Rastafari ya. Karibu acheke akiaibika. Namira uto watanga ngiwande bogethie ruti ngithie na ngerekia ruti ngikinya githumo thĩinĩ nakinya githumo thĩinĩ ndũgambĩte marabara gĩcũthĩria mũkĩra ngĩna mũirĩtu na ngege nĩnjona matiũĩ ngege nĩ ndwaya ngege nĩ tũthamaki tũrĩa tũnini. Asante sana kwa kuwaelezea. Twetagwo omena. Asante kwa kuwaelezea. Ndio muirole. Kama mukakarusi thank you muno. Yeni joroke. Etagwo solo mauano.
Kinya githumo thingi ndugamite barabara gicuthiria mukira ngina muitu na ngege kumenya ati mucio ni gatanga kiuga gutire thamaki na ndarĩaga thũkũma ngĩmwĩra tũmaterere ngĩmwĩra tũmathoroko ningĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru Ati wanasema aki anaimba poa, lakini huyu amechelewa. Mimi nakusema kwa vitabu. Omoshkara na mzito, asante sana Sonia Moironi, asante sana Kamamu Kalusi anasema show iko top sana Kererembe. Thank you sana. By the way, nani ndono huo mwana niguo nani ndiro. Dekana ina goko thutha wa hema muno ni. Tondo tikanete handu kahema-ine ka buruke mwirorera. Eferi, efio. Tikane mathai, agina mathaa ikomi uguo. Suna nakuja aibe masaka matatu peke yake. Akiwa peke yake. Todie turekereirie solo. Berenda kuona weno nango nire mono nayo kenyonya naziko leo nyenda ide akire itio ke waru mbori gaina mana nyingorire maitho okio ide mona Mwadwane we ne idawa ne agiro. inde na muko tanjogo karanga onyenda mono ta okeka na tafifo atembea teta masho na iembe Modorori ende ya merenda kuna Sarati ayo kenyonie naziko ne onyenda ide akire hiti ugekira rwa mbori gaina mana ingorire maitho ofio Ide kona modwane we ne idawa ne agiro kendera muko tanjogo karanga Wajera ga onyenda mono ta okeka na tafifo uria ngiwenete tamasho na ihembe Karibu niimbe tata niguo ngori we tata niguo kuhingisha Ekaiko iwati Unaulizwa kama uko na mtu atawaambia akimalizia kama mukaruse thank you Sonia Moironi asante sana turani turekereirie oguo Endile okunywa mushufo githekaga na rume na kenya na motie no maithori Kai uria mutura muoyo wire na kirinjereri wathi uria agirwo thino na weterere opiu ithe muno okay asante Neina ndeagira kendera muko tanjogo karanga wateraga nyenda muno ta ugikana thabibu kuria ngiendete tamasho na iembe ithe muno kona ndemo neina ndeagira kendera muko tanjogo karanga wateraga nyenda muno ta ugikana thabibu kuria ngiendete tamasho na iembe Ate mwirane ndamwenda muno asante sana Milika Kamau thengio Sonia Moironi thengio muno Kamamu Lucy asante sana no Gerosi Jerry mwetorerei ati hawezi kaa kidogo ako juu sana atakuja soon by the way ni gushererwa na ti mahetia makwa na ni akumwira kuri umanie by the way next time atakuja imbe 1 hour ona ni ndaigua sala ende ngewokita kuhurira mundu ngita ndwainire koguo geithia mwiroreri umurano ndukumugeithia thaa ici reke ucio ngiambia ine kwanza ndaririkana kaundu ni ukugeithania tukirikireria ndirenda mugeni ucio ngi akorwo akiingira aya ni aria metagwo akuhura nyimbo igiri tondu ni guka mokire na no nginya tumahe kahinda guku ni twendete ageni tutingimaima ihinda no nginya tumahe ndagika onoko ni igiri o mundu karibu Kenya karibu penye unaona maiki iko na wewe ni mrefu kama mimi asante sana karibu unaone kama mimi salimia msikizaji na mwiroreri wa Sky Kepo. Yes. Mudo wetu Kamamu asante sana. Milika Kamau nimekuona unasema uko tune. Thank you sana. Mudo wetu wao nimo. Nimo ni. Gaithania kwanyu.
Erori ndine ndamugeithia muno tagwo ni Monish na ndi muini na we muini na ne winaga na ni ugutuinira karibu tutoe ushuhuda twende DJ ate DJ Ngai mwathani sawa DJ twende. Aya, asante sana Janice Mgogi, asante sana, unasema moto kubwa. Bwana Yesu salama, wana ndo wanatuhorera gitaa. Usijali witu. Mama nakutambua sana, karibu sana huku. Dokana tera rero yakoma na kuwo ye ugoka. YouTube tu ekuwa thĩinĩ mũno tafadhali. Modo wetu wa Nibo. Allah, wadi wewe ni moto hivyo. Ndapona sikujui.
nianze kukujua. Ni upcoming. Wewe ni upcoming kweli? Mbona niko karibu kukataa? Kabisa ni upcoming Monica. Neka iwega. Todo yoda uzima. Thank you. Hapo kinyera na wakitiga. Mbona wamratwarana na jameo? Ndokametia mutwarana nayo fio uguo. Thank you. Endi fio na wakinyera modo kwa shiroka nax. Asante sana. Araga uko juu sana. Wow, great job. So nice. And wamodo ndo Shian Gatches Grace. Wandigeire ciana ithatu na kamwe kado ukenge kanyota gaka hekima nyotone ciayũkĩrie iria rĩtionekaga kaota gaka hekima ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Malindi gwathire nogoka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Malindi gwathire nogoka. Thank you, Mono. Mono is Shian Gatches. Asante sana Kakamu Kalusi. Thank you, Mono. Shiro Kanax Karajira Tata. God bless you sana kwa kushikili. Thank you, Mono. Mono is Shiro Kanax. Asante sana mama. Aire tu kama joy. Ina gofu wanyetire kia inya kire mo wetire leria. Wanyetire toero. Weugura kana etia maino kire tu tare dago. Wanyetire toero. Weugura kana etia maino kire tu tare dago. Ekia wako tu dali. Yenyino kene gotu kire no tu kodoge tu magokeja demerera tigana toraine amweda kabo gotu dari kire tu nare kindoke enima Eta mamodo owe twandi Monish. Ana mara gorara toto ara wega fio. Na kono waska Ikebo TV Kenya. Are matara menya ne kono waska Ikebo TV Kenya. Na neko deru fio. Ne mo na mo shainete. DJ rangi shainidi ya fio. Mena modo wetu salama wanda. Eni ina gwetigera nuga koro bitiria eupaga nuga ngotu iguru na todo bobo ciakwa ciana Kenya mugwe waku gotuku na ucokiria no tuku na todo bobo ciakwa ciana Kenya mugwe waku gotuku na ucokiria no tuku rekia gwako tudari niĩ nyinũke nĩ gũtukire no tuko ndũgĩtumagwokinya ĩmĩrĩra tigana twara-inĩ hamwe rekia gwako tudari kairĩtu na rĩngĩ inũke wote kubwa. Na modo wetu ni Mokanish awakami. Wewe awa ni moto hata ayayaya. Mutigage kwihitha kumwihithaga tafadhali. Mukire mwaki biũ. Ndorangenia mũno modo wetu ni mo. Thank you. Biũ. Twatigie rwĩmbo rũmwe na nuthu tũkorwo tũkĩrĩkia. Wendo naguo nĩ bandĩ wonagia andũ na matioyaine ta gĩkwa na mũkũngũ ĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru rekia gwako tudari niĩ nyinũke nĩ gũtukire no tuko ndũgĩtumagwokinya ndĩmĩrĩra tigana twara-inĩ hamwe ndekia gwako tudari kairĩtu na rĩngĩ inũke haya rĩcia mandĩ wetĩkia ũrĩa ndakwĩraga kũhĩndĩ ũgathecwo nĩ mũigua-ĩ na ndũge wũigego rĩu nĩkĩ wang'athagĩria ona kaba kĩugĩte tondũ wa mami ũrĩa hokaga-ĩ ningĩ ndathikĩrĩire ngĩrũgama kiuga mbuta kwĩgaya ũrĩte ũnina ngaingĩra-ĩ amũtige mũcunio ũnini-inĩ wa kũrehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ gũkũringana no ya cũthũ-ĩ nginya rĩtĩta ndari Isaac Njogu Karisha, asante sana. Shiro Kana Ikuru, thank you mũno. Mbere nĩ ndageithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Ndamshi Mwaro wa Ndũng'ũ nĩ ndamuona wĩthĩirio. Manu watu wa Ungwaro, asante. Rose Njeri, asante sana. Unasema I'm good now. hatirĩ itherũ ndĩraigua nyamba mbĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ikĩũmbũka rĩu ti rĩrĩa we wetagwo
mutie matiuĩ nĩ wagimarireyo kana kwase gwĩkĩra ndathĩkĩrĩire kĩrũgama kiuga buta kwĩgaya ũrĩte ũrina ngaigĩraĩ sabotige mũcunio ũnini-inĩ wa tũrehera gũtirĩ ituĩka yũthũ gũkũrikana no ya tũthũĩ nginya rĩtĩta ndari Kabangu karusa kauga hata the kijari zako juu sana. Kabisa kabisa. Wapi makofi ya Nimo? Ai! Santi sana. Ĩgũkando nĩ kĩarĩa mbono gĩgũcoka gĩtwo na ũrĩa kĩrethũnũraga gĩkĩta cubua gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ ĩrĩa rĩrathĩ ona ndamu nĩ ndamenya no nginya ngĩarumbirwo na thingĩrĩire ngĩrũgama kiuga buta kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mũcunio ũnini-inĩ wa kũrehera gũtirĩ ituĩka yũthũ gũkũrikana no ya cũthũĩ nginya rĩtĩta ndari Gatonagwo nĩmũgeria ronda woithanagia mũndũ na gĩkĩkĩ magũtonyire ũgĩciria no twendane ronda ndũraga njũragia ũkiuma nakũ mĩaka ĩrĩ ũtũraga ũragĩra thimũ ũgathaithaga atĩ tuonane na twanana ona niĩ ngĩgua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndewaga nĩkĩ ndoraga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua njĩra ciuga icio ndeyũragia we nĩkĩ wameneire ronda ndeyonayo ĩrĩti ya mbere Eni. Ode wezo kuoneka imani thank you Rosi Jerry asante sana. Kuoneka Saimoe. Weko. Garanete tusemanie nawe na bigara ukidarĩria rĩa we umbĩte na tuonana ona niĩ ngĩgua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndewaga nĩkĩ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua njĩra ciuga icio ndeyũragia we nĩkĩ wameneire ronda ndeyonayo yarĩ ndĩthi ya mbere Eni. Hapo hapo. Akirehera biũ. Ũkĩgakĩa wahete kisi itarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo ndaririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandiga hĩndĩ ya wanjingĩtie karamatũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua njĩra ciuga icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda ndeyonayo yarĩ ndĩti ya mbere Ate Wainero mweru wako isikiliza ziandamane. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. ũkĩgakĩa wahete kisi itarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo ndaririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandiga hĩndĩ ya wanjingĩtie karamatũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua njĩra ciuga icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda ndeyonayo yarĩ ndĩthi ya mbere Monica ucio ya request wa kuisikiliza Sawa sawa muinĩra rũngĩ tũitũrĩkĩrĩirie. sawa Eni. Tegitũtirĩ ũkarĩ no ũtana na tũtihenanagia ĩtwaragia ma
Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu. Pulo rudi hapo tena. Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu. Eni Barua mwachitekeria indaigathai Choke njuge njũkĩtie mwereirũa Kwĩrĩrwo tikũne okũgĩkatea Na mũndũ egũciarĩra rikwetagwo gĩcoki ndĩ mũjama Mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njoi thigara kana bangi ĩno karwara Ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ eka ikoigua Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari uthu na mundu. Rosi Jerry. Mbona wetoli na Charles anasema my best auntie ever, I love it. Asante sana. Teta Monica wagetekera yo. Isaac tukukanisha asante sana. Imuigai wa toroge iteragira ure mweno ndugwego atia maiga iriri wakiara irwetirweha na rugoro rwa gwitũ tũtikũgagia ikugi ndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njoi thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ. Marua mwachitekeria indaigathai Choke njuge njũkĩtie mwereirũa Kwĩrĩrwo tikũne okũgĩkatea Na mũndũ egũciarĩra rikwetagwo gĩcokia ndĩ mũjama Mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njoi thigara kana bangi ĩno karwara Ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ. Katoina kanuthu kau Sawa. Wasubu ndaiga ndĩario gatene Baba na maitũ ndaiga mũnjoere Nĩ mwanjiarire na mũtimenyaga Nĩndĩ wothe wĩtagwo kwĩrirĩria Mũhiki mũthakati niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Mũhiki mũthakati niĩ ndombire Nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Aya aiki a Nairobi gũthakara Wewe. Bakũri aiki kwagĩra Beceni aiki kwenyũra Mĩhumo ya rũme kuona marima Bakũri aiki kwenyũra Beceni 1, 2, 3, shomora. kwagĩra Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Wene nyaga twakuoya tũhoyaga tũkonana tũithuothe kuma Kang'ũ nginya Karĩmatũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira Chamba cia ita na ciarĩ aitũ tũhoyaga konana tũithuothe kuma Kang'ũ nginya Karĩmatũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira Chamba cia ita na ciarĩ aitũ Ngai nginya njĩma hakuhĩ kũina nĩ gũkena thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Nimo nĩ wangenia Asante sana na nĩ ndĩrenda ũcoke ihenya mũno oi thengio ũndũ kwahoteka ni mwĩna mũndũ wĩtwo Sala thengio mũno ni haya ĩra mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo kũndũ guothe social media guothe mwĩroreri njĩtagwo Nimo Nish na ndĩ mũini tũinaga na Soro Mauano ũno ũnyitĩrĩire wĩini wakwa nginya hau nginyĩte nĩwe ũkoretwo akĩnyita handũ hothe ndandigaga
In fact ona njitire ihenya Okay. ndethava ihenya nikio ndi guku Nĩ ekire wega mũno na Solo arathimwo mũno na nĩ ũrathiĩ kũnene mũno mũndũ gwĩtwo Nimo. thank you Yes. Mũndũ wĩtwo Solo. Ndũkiuge bye. Okay, mwiroreri ndakena ndakurutira ngobia ti ya mutwe ngurutire ya ngoro waria hothe uri maitu mwanake baba athuri thai atumia thayo ndimwendete inyuothe Ngai amurathime na ndikurigana kugeithia family yako ndi mundu wina kana gegwitwo Nyambura Alvina Nyambura na mamu wao etagwo Angel Susan Mukami na njoke ngeithie maitu witu etagwo maitu Nyambura ekuria Naikuru na family itu yothe na mashabiki makwa aria maka Nyutu na mashabiki makwa moka haria gakorwo rucio haria New Eden Gwachui chuma mbili karibuni sana. Asante sana. Salute. Haya na ndũngĩ watigia kana nĩ warĩkia? Hekairitu ekunjirite ndigatumira link uria turaina reke ndiga salute muno ni kama sister Rinet Wajiro. God bless you. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Nimo na mũndũ gwĩtwo Solo Mauano nĩ gũkorwo mũgĩũka kũndũ gũkũ. Haya mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ twakinya ndagĩka cia mũico nĩ twarĩkĩrĩria ũkũmenya twanjiri na inyuĩ kuma thaa 10 nginya rĩu yehanda thinacara na ndagĩka 18 nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Edwin wa Jimmy, mũndũ gwĩtwo Jackson na mũndũ gwĩtwo Solo Mauano na mũndũ gwĩtwo Nimo tuma na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ maruta wĩra mũtheru na nĩ ngenete mũno nĩo. Ũndũ ingĩ mwĩhoya nĩ mũhoera ma upcoming aitũ mareyũkĩrĩria mathonge biũ makinye harĩa merirĩirie ũguo tu ihoya rĩmwe mũrũgamie mbere ya Ngai mathiĩ harĩa merirĩirie gũgakinya Ngai amatongorie tondũ matongoretio nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtekũhoteka. Mimi nawapenda sana, niĩ tata wanyu wa Gĩtengera nĩ ndĩmwendete mũno. Tũgacemania haha o mũthenya wa Jumatatu na rũciũ kwĩna mũgithi wakwa ũgĩthakwo kũndũ gũkũ nĩ DJ witũ twendete mũno nĩ akwa agĩtũthakĩra mix yothe cia mũgithi gũkũ mũtikanatĩre tucemanie gũkũ na mohoro nĩ gũka mokĩte bado mũtikehere mĩtambo-inĩ mũikare hau. Nawapenda sana and I salute you until on Monday ndio mtaniona mahala hapa tena. Tucemanie mwena wa social media guothe Tataboniko wa Gĩtengera kũrĩa YouTube, mwena wa Facebook page-inĩ na guothe profile-inĩ. Kwaherini na wapenda sana. Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Silo gĩa kũrĩ ciana ciakwa Munyeni, wenda gatana ndoga kengeta tanguku.